Riũa rĩathũa, Akenya arĩa mekumagarĩte rĩacomoka kũmatha ũboco makoragwo mĩtũkĩ-inĩ ya gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao na matanya ma kũhũmũka nĩ ũndũ wa kũng'ethera mũthenya ũcio ũngĩ. No harĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa Akenya, haha nĩho mambagia thabarĩ ya kũnyamaria athũkũmi arĩa me mĩciĩ-inĩ yao na njĩra ya gũtua biacara ciao na kũiya kĩrĩa monjorithagia nakĩo, gĩkĩnini kana kĩnene, kaingĩ rĩrĩa kwaura. Mwena wa Tescom taũni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkuĩte mbũri ta tha, makĩria rĩu mbura yĩhĩrĩirie mwena ũcio. Kũrĩ ũmwe wakorereirwo haha ũguo ũtukũ kĩroko gĩa gũkĩa, agĩtua no ndamenyekire no nĩ orire. Na nĩ nyũmba ciothe haha ũguo ituagwo. Tikoragwo na ũgitĩri tondũ magĩtuaga andũ a kũgitĩra mekũ. Aikari a Tescom mena hahu nĩ amu thengia ya ekinaĩ ya kũnyarira biacara ciao, rĩu nĩ makĩrĩte mĩhaka kuona maramakora nginya mĩciĩ-inĩ yao na kũmahuhĩrĩria ndawa cia kũmagonia, magakoma ũici ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gwake magakora indo cia bata ciĩnjie, ũndũ ũrĩa maturĩte mũno kuona ĩno nĩ thithino yao. Indo iria ciĩna mbeca nĩcio makuaga mũno. Na arĩa angĩ makoragwo ona arĩa angĩ no ipo njigua makiuga ũhoro wa ipo na macungu. Elizabeth Wadia, umwe wa ahũri biacara mwena ũyũ, augĩte makoretwo makĩhũra riboti ĩgiĩ waganu ũyũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya, ĩndĩ mationete ikinya rĩkinyũkie. OCPD wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na akĩrĩra aikari atĩ borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ waganu ũyũ. Nĩnjĩrĩgĩte kũiywo gĩcamba kĩirwo kũ mũthenya ũrĩa twarĩ nake nowe ndamwĩkũire tondũ nĩ wanjũragia ndeto cia ngũkũ. Waganu ũyũ tambĩte nginyagia matũra ma Kĩrũgũya municipality, Kathũki-inĩ na Kaitheri, kuna aikari a icigĩrĩra ici nĩ makoretwo magĩikia mateta ta maya ma Tescom megiĩ ũici na wanangi wa indo kwa mĩeri ĩrĩ rĩu. Arĩa mamomore indo tũmawĩra twao nĩ mabatie kuonio kũrĩa maĩcokia wĩra ketha ũiyi ũcio ũthire Kĩrĩnyaga. Kĩrĩa twĩboya government ya Kĩrĩnyaga ĩtũcokerie matawa nginya gĩtawa kĩrĩa kĩa barĩa stadium gĩtiakagia nĩ tũcokerio. Aikari maugĩte ũgitĩri ũngĩrorwo na maitho merĩ, biacara ciao nĩ cigũcokereria ta na hau kabere na maikare matarĩ na haho ya mũthemba o wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.